Tabarĩra ya Wathire kuna Inooro TV kiumia gĩkĩ twerekeire nginyagia gĩcagi-inĩ kĩa Mahinga Kambathi thubu kĩa kaunti ya Nakuru kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ bamĩrĩ ya Peter Mwangi Maina makĩenda tũmateithĩrĩrie kwanĩrĩra kũra gwake na ũrĩa worire kwa ihinda rĩa mĩaka 20 mĩthiru. He was my hero. Ingĩenda tukumena nĩndĩmwendete. Hana Muthoni Mwangi irigithathi rĩa Peter Mwangi Maina na Miriam Mukami nĩwe twĩtĩte mwena ũyũ akĩenda tũmũteithĩrĩrie gwetha baba wao na ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 20 ũtarĩ wahũndũka na mũciĩ. Arĩa tũraranĩria nao tabarĩra-inĩ ĩno ũmũthĩ nĩ Hana Muthoni, Miriam Mukami ũrĩa nĩ mũtumia wa Mwangi hamwe na Grace Wanjiru nyaciarawe wa Mwangi. Hamarĩtwa njĩtagwo Miriam Mukami Mwangi, njikaraga gũkũ Mahinga Kambathi mwena wa Subukia. Gĩtũmi gĩa ndĩmwĩte gũkũ nĩ mũthuri wakwa worire tagwo Peter Mwangi Maina na andigire mwena wa Subukia buroti-inĩ. Athire kuma 2006 na nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ twamenya kũrĩa athire, no niĩ nĩ ndacemania nake. Tahũra mbica mũthĩ ũrĩa andũ makũngũyagĩra ciĩgiĩ wendo kana nĩguo Valentines tarĩki 14 mweri wa kerĩ oro mwaka nĩrĩo Peter Mwangi ũrĩa warĩ rũri rwa rwendo kũrĩ bamĩrĩ yake atuire itua rĩa kuoha mĩrigo yake akĩambĩka thabarĩ atarĩ ahũndũra makinya make na mũciĩ. Mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ harĩ niĩ, niona mũndũ angĩnjĩra atĩ hĩ ũmũthĩ ndiendaga kũigua rĩtwa rĩu Valentine. Njiguaga ũru, wanenderaga mũthenya ũcio nĩndĩraga kwaria matondũ ndarĩrire mũthenya ũcio, ndarĩrĩa ngĩrora mbica-inĩ gĩcicio-inĩ ngiuga ndarĩrio nĩkĩ, nĩ ndarĩrire ndikenaga nĩ mũthenya ũcio, no rĩu nĩ thiĩte honete na ngeĩtĩkĩra ũguo nĩguo gwaikarire, no korwo nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyu rĩ, tondũ he hĩndĩ augaga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrĩthiĩ na nĩ ndĩrĩikara mĩaka 20 na no ngoka na ndĩrona tarĩ wenu tarĩ guo ũyũ. Kũrĩ mũtumia wake Miriam Mukami nĩ mũthĩ atendaga kũririkana amu wamwĩkĩrire nguraro atendaga kũmĩririkana amu mwendwa wake amũtirikire arĩ gĩtanda-inĩ agũmĩirwo nĩ ndwari oroho arĩ mũritũ na mwana wao kĩhinga nda. Tondũ ndatigirwo ndĩ mũritũ wa mĩeri 3 ndarĩ mũrwaru mũno gwĩtuĩka rĩu no nyinũkirio mũciĩ nĩ cũcũ wetagwo wa Ndaro, no nĩ ahurũkire no nĩ pole. Andũ a Thubukia nĩ manjũĩ. Ndaeterera hwaĩ-inĩ ndiamuonire, rĩu nĩguo ndathire harĩa arutaga wĩra ngĩrwo atĩ ndarakwĩrĩte nĩ arathiĩ na aronekire mwena wa Naikuru ambatĩte na Nairobi. Ngĩmwĩra niĩ ndaranjĩrĩte 2006 tarĩki 14 mweri wa 2. Kumania hau nĩguo ndoirwo ikinya ngĩrehwo gũkũ ndĩ mũrwaru mũno na ciana ciakwa 3, rĩu no ũrĩa ũngĩ enda ngĩũka gĩikaro kĩa mũkũrũ. Rĩu gũkũ nĩkuo tũtũrĩte kuma 2006 nginya mũthenya wa ũmũthĩ 2026. Ndiĩ ndamuona na ndiĩ ndamũigua, no nĩ thiaga kwao tũretĩtwo mwaka mũthiru. Kĩbarũa kĩritũ kũrĩ we kĩarĩ ũrĩa ekwambĩrĩria mũtũrĩre werũ arĩ nĩwe ithe na nyina wa ciana ciake na iria ũnini-inĩ wao itoĩ ithenya rĩa wendo wa ithe wao. Gwathũkirio rĩmwe ndĩ mũrwaru ndĩna ciana ici 3 nĩ irabatara kũrĩa, gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo, atigire igĩra ciringi 2 ciahũthagĩrwo ciringi 2 nĩ ndutaga wĩira, aigire ciringi 2 hau 2 bob no nakorire ciringi 2 ndatigirwo ndaigĩrĩrwo hau. Mũhũthĩre mũciathira rĩ mumenye maica manyu na mũgũikara. Ndiaikarire tondũ ciana ici ciarĩ cukuru, erĩ marĩ cukuru, karĩa ga gatatũ karĩ mwaka na nuthu. Ũyũ mũnini nowe ndoire, aya erĩ ũyũ na ũngĩ mũrũ wa nyina ngĩmatigĩra njirani, mũtumia nyendete mũno tagwo nyina wa maitha. Ngĩmera ũyũ rĩ mathomagĩra kĩrĩa Subukia Day primary
ngimwira mweri tondu thirite ri reke ciana cithome cikare ku gwaku wi cithome ciari kwa hingo ri ni ngacigira na noguo ndekire ngimagira na ngiuka ona moka ri ona nderie mukuru ndienda kumenya kana ni marathoma kana matirathoma thie orondo nyumara uthio kamoririe cukuru ku to ni ndituire ni nogire ndi munogu ginya ndina ginya depression ndi murwaru pio ngira mukuru no wathire ndo nyumara na mwalimu wi hajirani makireithiria ciana icio na igithoma na ikirikia no ngai reke njuge ni ngai ni gwituma ndaugire ndirari atamatakarerwo ringi tondu ni nithe na ni njuga ni mubuto ni nie thikati na ngitikira na ngi move on ni kwirutira na ngoro ati ici ciana ni ngure ati ndigare mateagwo ndaugire ndirate ono ngimona me hamwe no itikie ni ndimarerete na ngoro e na ngai agakorwo thiini wako. Hihi niki giacungiriirie Mwangi kuoha thabari atari eciria gucoka na mucii? Ndiui gwiciria ndi kana ndeo yatumire arakare ndiui ndingeruta uira tona tutiahitanitie ndutaga wira ucio ona andu ni moi ndutaga wira ucio ati ndiu gitumigie athie maisha toikaraga nake citari mari maisha mega piu turona ni ingerie mundu anjitire ibuti anjire wahana tiga ututhekerera moi jikarite maisha mega na niguo toikarite maisha mega piu ndi niki giatumire twathi thubukia toikarie mieri 3 akiura toikarite maisha mega piu na ni ndiga ni ihitia ririku riri riakinyire hau agithie ni ndigago maturite moritie ndamerie ni uko ndirona nduma tondu ndio kuria baba wanyu ni athire biu guo guko dire guo ni akuire na to ni anini ri mwana wa bori na wa wanu no amatire na kire kiu marona tari o kawaida ndimani ona ndirari wota inywe to ni ndamuona no kono ni ndamuona ngamuona handu no ndimatware riu ni ndamuona ndimwa no arioka ihinda ria ngai ria kinya no muthenya ucio niguo oke guthie ni atwitire ni na my brother ndeciragia ni jokes akenjira agituria hihi ingemutigare mungithiku ine ni ndari wa mbere gucokia ngimwira gwa cucu itu kambathi kiuga mutingenda guthi gwa cucu wanyu Nyahururu ni ngikira ngimani tungithike gwa cucu itu kambathi na kuma muthenya ucio kuma 2006 nikuo tutuire nginya muthenya wa umuthi. Ithenya riri riacungiriirie Hannah Muthoni gutura ari na nyota wa gwetha ithe amu kuri we ari ihiga ria koine muturire-ini wake. Muturire wacenjirie biu tondu ndietikagia ati hindi baba goka ati atutige toikara maisha mega biu kundu nginya ndamenya kiata nginya ni arimu athie cukuru baba itwendagia buciri arimu mangiathire hau ni amabibaga muno ni amaongagirira nyama nginya ni kwari nginya na mwarimu wakoragwo na ni anini atuhuraga mbica ru baba itu ni amutumaga oke ahure mbica cukuru kirathi na arata akwa baba ni anyonetie wendo muno no ni anyonetie wendo nikio nduranjugaga one day one time ni ndamwetha tondu ndurandotaga na baba itu nĩnjĩtĩkagia baba itu muoyo wendo ũrĩa anyonetie nĩ ndiĩtĩkagia atĩ nĩgũgakinya handũ athiĩ. He was my hero. Ingĩenda tu kũmwĩra nĩ ndĩmwendete nĩ ngoro-inĩ yakwa. Yani ndikoragwo na
ndikoya ni ndimuthuire ndimwendete biũ tondu nona rimwe ndotaga twinake na ndokĩra rũcinĩ ngera mami Ngai na ndotire twina baba tukenanĩire biũ. Irio twarĩaga njega tondu akoragwo mbucĩrĩ-inĩ, twarĩaga nyama o mũthenya. Niĩ ndiakuaga irio cukuru, baba anjĩraga ndũgathiĩ mũciĩ ũke ũrĩe haha. Rĩu niĩ ndamenyerete gũthiaga hau. Rĩu rĩrĩa thire ndakorirwo ndina stress nyingĩ mũno tondu cukuru harĩa ndageraga mbucĩrĩ-inĩ ĩyo nĩ ndamĩonaga ngarigwo Ngai narĩ korwo baba eku na nĩingĩarĩa ranji ũmũthĩ. So nĩ ndagĩire na ihinda iritũ, nĩagĩire na gap, a very big gap. Peter Mwangi Maina, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri kuma kũrĩ bamĩrĩ yaku. Niĩ Hannah Muthoni Mwangi nĩngĩenda kwarĩria baba itũ o harĩa angĩkorwo arĩ, etagwo Peter Mwangi. Ngwĩre baba nĩ ũikarĩte mũno ũtarĩ woka kuma rĩrĩa wathire na wanjĩrire no ũgacoka. Rĩu nĩ ndona nĩ waikara mũno, ndauga ngwethe o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Ndĩriragĩria baba gũkuona, ndũragandĩraga nĩ ũndũ waku. Coka tu na mũciĩ baba, nĩ tũgũbataire. Ona rĩ ũkiuge kana wĩ muoyo kana harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, niĩ no njuke tondu ndũrĩte ndĩrirĩirie gũgwetha. Nĩ ndona nĩ waikara biũ, nĩkĩo ndetha andũ aya a Inooro magwethe tondu ndĩna wĩtĩkio baba nĩ ũkuoneka. Angĩkorwo nĩ twakũhĩtĩirie baba, no tũhoe mũhera. Ririkana wendo ũrĩa wanyonagia baba ndũrandĩwĩrirĩirie. Nĩngĩhoya tu o harĩa tu ũngĩkorwo ũrĩ, ũcoke tu na mũciĩ. Ririkana ndĩ mamu wanyu baba. Coka tu na mũciĩ na nĩ tũgũkena. Niĩ Miriam Mukami Mwangi, nĩ ndĩ haha ngĩgwĩta Peter Mwangi Maina, ithe wa ciana ciakwa, ithe wa Hannah. Wĩ harĩa ũrĩ nĩ ndendaga tu wĩyumĩrie nĩ tondũ ciana ciaku nĩ iragũbatara. Itũrĩte irĩrĩte kuma matukũ marĩa wathire kuma 2006 nginya thaa ici ndũrĩ woneka, ndirĩ ndakuona. Ndĩrenda tu harĩa ũrĩ wĩyumĩrie nĩgetha ona gũkũ mũciĩ nĩ ũĩ mahinga kwambatia, wĩyumĩrie harĩa ũrĩ nĩgetha ciana ici itũrĩte cirĩrĩte kuma ũrĩa mũkũrũ Hannah mamu wanyu. Ciana ciaku ingĩkuona ngoro yacio no ikene, ona niĩ no ngene tondu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũthiĩte matukũ macio mothe ndũroneka. Kaba ũngĩyumĩria harĩa ũrĩ nĩ tũkũrekeire marĩa mothe, angĩkorwo nĩ twakũhĩtĩirie nĩ tũkũrekeire tondu Ngai augĩte tũikare tũkĩrekanagĩra o hingo ciothe. Ndingĩtũra na matukũ macio mothe ngũkuĩte, nĩ ngũrekeire na mũtũrĩre ũngĩũka mũtũrĩre no ũthi na mbere. Mwĩre angĩkorwo ũrĩ muoyo, coka na mũciĩ, niĩ ona ndirĩ rũracio ngũgwĩtia ũke wone ciana ciaku. Nĩ mĩaka 20 kuma Peter Mwangi Maina aumagara atekũhũra riboti, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yake ĩtũire ĩrĩ na kĩeha, meriragĩria narĩ no akorwo akĩhũndũka na mũciĩ na arĩ ngoro ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wathire Kũna Inooro TV, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba ici irĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi kĩa Mahinga, Kambathi, Thubu kĩa kaũntĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.